Ngatho cia mwanya studio ndirakwamukira na njira igwete umuthi twi guku thiini wa taoni ya Olkalau tukorwo tukiaraniria na muingi wa guku nigetha tukiigue hi mawoni mao megemainie na ngarama ya muturire makiria muno kwegemana na uhoro wa maguta gukorwo makiongererwo thogora na uria mahutitie makiria muno ruhonge rwa urimi. Amaritwa njito Kibero wa Maina muikari wa guku Nyandarua County Olkalau. Wa mbere njuge ni no support maandamano maya marathie na mbere ni undu wa maguta ni gukorwo bururi uyu thaa ici haria turorete ni tuhinyirikite muno to sector ino turuta na sector ya matatu bururi uyu ni turikite turahinyirika muno ni gukorwo maundu mothe mekiga ni undu wa maguta. Tariu ngirora thaa ici urathi kuongerera muthii fare ugakora muthii ucio anake ni muhinyiriku ndari onaki ukarigo riu uramuongerera fare nake no muhinyiriku. Thaa ici gutie mundu utomirite aria twatumire bunge matutetere ni acio mathia mageka atikiria matitwara mateta maitu matituithikagiriria matigua makaya maitu. Riu undu uria ngiuga ni maandamano maya no hoe mendere biu niguo nginya president aigue makaya ma andu ake to twathurire thirikari ino tukenete na twamithurire na ngoro imwe riu ni mabati gukorwo magituthikiriria. Amaritwa makwa njitagwo Teresia Wanjiru muikari wa Olkalau na nie woni wakwa kana uge wakwa uhoro wigie maguta nie hakwa no njuge maguta ni mahinyiriirie mwana biashara na njira nene makahinyiriria murimi munini tondu urakora nginya indo iria turimaga kumeria na ngari transport e iguru okorwo ni indo iria turaguraga urathi ugakora kindu kiria uraguraga igana urakora ki iguru na ciringi 300. Riu ni woni wakwa ngahoya atiriri kwandamana gutire guteithia kurateithia no hathara kurarehe gukahinyiriria bururi witu gukahinyiriria biashara. Riu ni ngiuga atiriri koro andu aria tuthurire atongoria aria twathurire no metikire gututhikiriria president witu twathurire thirikari ino tondu ithu twathurire na ngoro twiyendeire ri matuthikiririe ri maigue kiriro gitu ri matugeithĩrie maguta mau ri ithuĩ no tuigue ngoro citu ikenete tondu na mabiashara ni turahingire tondu okorwo nginya ni nguo cia mutumba iria twendagia thaa ici itiragurika ni uria maguta mena goro. Riu nie ngahoya atiriri handu haikuo nyingi na biashara ciene guthukagio ni undu wa maandamano ri ambunge aria twatwarire bunge matwaragiririe ri thaa ici mabati gukorwo magitwaririria uhoro wigie maguta no ti gwetagirira tugathie maandamano magatengera bunge gutwaririria ni matwaragiririe tondu watho wothe uhetukaga nginya wa maguta mau uhetukaga maikarĩire ite icio na ngĩkorwo matikihota gututetera cindano yao riko ni tukumatheca tukimarukagia umwe kwa umwe tuthure andu megututetera. Ucio niguo ukiri uge wa aikari ya guku Olkalau na ni ndeto tuguthi na mbere tukirumagirira nigetha tumenye nakuo kuria matura-ini maria mangihota kuria Kinangofu hamwe na Kibibirio marauga atia. Gwa kahinda gaka gucokeria Mwaro studio kuma guku Olkalau kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Ngure.